Muthaki mwigi ugiteri kana defender wa timu ya Nyarari ya Indomitable Lionesses neo Cameroon Esther Mayekith nĩarĩire Nyarari cia Harambee Starlets ũng'ethanĩri mũnene wona matũngana thaa kenda mĩaraho ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ngucanio ya gũcokerana. I don't think we did underestimate them. We knew they could play. We are still like a new team, so we're trying to we have a new coach, so we are trying to apply the new orders, and then of course we were missing some sharp things for the previous game, but today it's all about fixing those things and trying to do better tomorrow. Cameroon mari mbere na guru mwegwa gifugo kuna ni mahotire Starlets Jumaa hituku mari kwa mushi Douala Cameroon. Ona kuri uguo kocha Belden Odemba oigite airetu wake mari no hoti wa kugarurania moimirira ma kiumia githiru. Muhotani wa ngucanio ici cierĩ agakorwo agĩtũngana na Gabon kana Botswana muthia-inĩ wa mwaka ũyũ raũndi-inĩ ya muthia gwetha mweke wa gũkananyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia WAFCON mwaka ũkĩte. Kocha wa Starlets Belden Odemba akienda mashabiki akagikwĩyumĩria kũnyitĩrĩra Nyarari ici cia bũrũri kuona gũtigũkorwo na marĩhi. Ingĩribotera metha ya mathako ya Inoro TV njĩtagwo Mugure wa Karuiru.